Gatho cia mwanya muno makiria mwireri witu wa Gikeno TV ndumwe na Mombis TV ni hari twajitagwo Tipolem Favored na togora kiona umuthi atugire tuke kanitha-ini wa JCM ahead of gutigaretie thiku imwe ginya igongona ria mundu gwitwo Bishop Kiengei gakorwo rikihanika niguo agakorwo agituika bishop ndina muruna wakwa haha reke tugeithie tu niguo thank you muno Triple M na gacoke ngatho muno ni gukorwo haha na muthenya umuthi tukite ginya kanitha-ini wa JCM ona turi ashirika guku etiguo na tukite guku ni undu wa mehaririria maria maragithie na mbere ni tondu gutigirite o muthenya umwe tu nigetha Bazu kana Reverend Ben akorwo agituika bishop officially na nikio guku tukorwo tugikuonia mehaririria na otogora akiona haha turugamite ona ni mwena wa naja nikuo kuragituika tondu mwena uria ungi ni wihurite no tukorwo tugikuonia mwiroreri witu riu magikorwo magigiuka ginya mwena uyu wa naja kuria kuragikoragwo parking haha uguo mbere ya kiria haha niho parking irakiri nitukorwo tukiuria parking muthenya wa Friday igakorwo ikiri mwena uriku na ni urakiona tent nene ni ikoretwo ikigwo handu haha kumaanisha ni hagukorwo na ite koguo andu aria matagakorwo makiganira thiini wa kanitha thiini magakorwo gukuguo nja no ho ni gugakorwo gugikirwo screen koguo okorwo uroka ugiciragia guikara nja maybe ndugukorwo kiona uria kurathie na mbere ugakorwo na screen all over nigetha ukorwo kiona uria kuragithie na mbere kuria uguo kanitha thiini niguo na ndioi kiria ka we ni wiguite maximum ya andu ringi marakorwo makirwo ringi no makorwo mari na mbeca igana uguo ndirona ni kuringana na nie tondu kesha ciana korwo nona ta tukirugia mwaka uria kwari na andu aingi me probably nona ni kuma 10,000 andu 10,000 na tukauga ginya turiguite ginya mundu gwitwo Reverend Ben akiuga magavana matanyihirire 21 ni makonfirmite niguo gukorwo magikinya guku governors atongoria othe uria wari president witu wa gatatu tumwendete muno gwitwo Uhuru wa Kenyatta gakorwo guku undu na CS Moses Kuria aini all the governors all the atongoria aria othe memecirini maku ona undu mwe na DP Rigathi wa Gachagua kuri no hotekeku ni agakorwo ari guku niamu ni wonire rira kurari na bara ya kurwa na njohi Bishop kana Reverend Ben ni akorwo ari muhari-ini wa mbere guteithiriria DP Rigathi Gachagua gukorwo akihurana na bara ya njohi yes koguo ni turehoka ona Friday igikinya DP agakorwo ari guku okorwo kiri hau uri mugicagi uri a villager koguo ugoka nigetha tukorwo tukinyitanira na DP niguo na ni tukonete ginya Reverend Ben mathaa mangi makirite 2 hours hau ni gukoretwo apostete bisha akiuga ni akorwo akinyita ugeni andu aria magakorwo makigitira na akiuga magitumwo kuma kwi Moses Kuria na oho the band gwiciria ira gaikorwo kimuingiria the band ya mundu gwitwo CS Moses Kuria na ugo ni kuonania ati maundu mothe ni mathiete wega na nene ni magiconfirmite na gikorwo band ya Moses Kuria ego kuri security tight na ni kuonania ati ona CS Moses Kuria already na giconfirmite ni agagikorwo akiri guku muthenya wa Friday ana ndingi he kindu makoragwo metereire muno o igongona o riothe kindu gitagwo grand entrance na ke njoke ndimwire grand entrance ya Bazu gugakorwo na ndege akaikora kingira na ndege undu mwe na ngari koguo expect wonders expect amazing ni tondu muthenya ucio gakorwo uri wa mwanya na tugakorwo tukimuwish all the best na mundu wothe either wa JCM ya Naikuru either wa JCM ya Gatundu wa JCM ya Murang'a nyuothe ni turamenya mugakorwo guku nigetha tukorwo tugikungwira bishop witu na riu reke tukorwo tukigithi mwena uria ungi ni tugukorwo tukimonia kindu giothe yes na ndukate andu magitiganire ndukorwo tukiaraniria nao tumenye marawishi atia bishop kana ni atia akiona ngiri na mutumia ukiri haha uguo ni mushirika wa gukugwa JCM akorwo nake agitira kaundu araigua atia Reverend wa agakorwo agitiririo maguta muthenya wa Friday ambirira na maretwa maku no geithia erereri nie hamaretwa makwa njitagwo Helen Wang'ang'a na nie ndi mushirika wa JCM na ni ngumugeithia inyuothe na ngoragwo ndi elder sister wa Bishop Ben wa Chosen Generation na turi akenu ni undu wa muthenya uyu twetereire hihi ni uri wagia kanya ga ku interact na kana do you have a personal
relationship na mundu gwitwa Reverend Kiengei? Oh yes, yeah, ni akoretwo ari wa hakuhi muno nanie ihinda riu turehaririria uhoro wa maguta make turutithanitie wira uyu na tugathie ikinya gwa ikinya niguo tuhote kuona guitiririo gwake kwa maguta. Ni tukoretwo tukiwaka na CFF hakuhi muno na Bishop Harrison Ng'ang'a ta wale andu aingi moe, he's my uncle, na ni tukenete muno ni undu ihinda riri ni tukoretwo twi hakuhi muno na Reverend na ni tumite kuraihu muno ni undu wa maguta maya. Yeah. Ungimutariria ta mundu wa muthemba uriku? Ni mundu mwega wi ngoro nene na ni mundu uiguanagira tha. Ni mundu uroraga kiheo kia mundu kihithite muno na ungikorwo wi handu gutire mundu ungi urona we ni onaga kiheo kiu. Ni mundu ukuritie andu aingi muno, ni mundu uteithitie andu aingi muno na gutire hingo ngigwa moko-ini ma muhunjia witu Reverend Ben umire okuo. Ni mundu nginya heaga mundu advice njega muno ona nginya cia mawira na ni ateithagia andu aingi muno, ni athomithagia ciana nyingi muno, ni areretie hunjia aingi muno, ni ahingurite twina makanitha maingi muno ma JCM na ni kahinda kanini muno, na mifango yake ya kurutithania wira na andu ni arehete Ngai hakuhi na ithui. Yeah. Wow. Ungikorwo kimwira atia riria arakorwo akiamurwo muthenya wa Friday, maybe you can tell him one thing maybe. Ngumwira congratulations to you my Reverend. Ni tukuhoeire muno na thaa ici ukithie gikiro kiu kingi urathie ona ithui ni turahoya maguta mari uguitiririo na ithui matukinyire na Ngai akurathime muno na kwararamirie mihaka yaku na ni tukwendete muno. Wow. Yeah. Thank you so much. Ni turishera kuri uguo kwa Bishop Ben wa kiria Chosen Generation. Ni twari goko na twaliro ria tuhunjirie wega hindi ya mahoya na ni arutaga wira mwega. Thank you so much. Asante sana. Yes. Ningĩ nĩ twoka mwena ũyũ ũngĩ ndakorwo ngĩcemania na mũrũgamĩrĩri mũnene wa atumia kanitha-inĩ wa JCM na niwe ũkĩrĩ haha ũguo ndĩra tũkorwo tũkĩaranĩria nake ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku ũgeithie eroreri ũtwĩre wĩkaga atĩa kanitha-inĩ ũyũ wa JCM. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Florence Muli. Ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa leadership ya atumia kuma mĩaka ĩrĩa JCM yambĩrĩirie. Yeah. Okay. Gikundi kia atumia mukoragwo mugitwarithia na mbere atia na mwiharĩrĩirie atia ni tondu wa muthenya uyu wa mwanya muthenya wa Friday? Rĩrĩ nĩ rĩharĩrĩria twĩharĩrĩirie kwa ihinda inene kwaria ma nĩ atĩ nĩ twĩharĩrĩirie na njĩra nene na twĩta atumia nĩ muthenya witũ nĩ tũraigua nĩ muthenya witũ tondu hindi ciothe undu ũgĩkĩka kanitha-inĩ atumia nĩ makoragwo mera-inĩ ya mbere go participate na gwĩtĩkĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ inyuĩ atumia na haria tukinyete ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni tuonete guoko gwake. Koguo ni twiharirie na njira nene na ni muthenya twetereire na ni muthenya tuhoeire na ni muthenya tuturite twetereire na ngoro citu ciothe. Na ni undu wa Ngai ni tuona ni gukinyanira urakinyanira. Amen. Na ndona tondu niwe murugamiri munene na atumia moikaine muno ni tondu wa hari uguo hariko hari uguo hama mkuli wena mutumia handu ni umenyaga ciana citingihota muthenya ucio mwiharĩrĩirie tene hihi mugakorwo harĩ uguo mugisavu hihi kuruga? Mwena wa gusavu na mĩena ĩyo yothe nĩ kuthondeketwo na nĩ kuharĩrĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo gũtirĩ mũndũ ugoka auge nĩ inuke mũhũtu tondu irio ciothe na maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie. Ningĩ ta atumia tugakorwo tukĩra tondu arugi mekuo kwa ũingĩ. Koguo maũndũ mothe ma riko-inĩ nĩ magĩrĩrĩku na andũ othe moke nĩguo moke tũrĩe twĩ hamwe. Okay. Rĩu mũndũ ta Bishop kana Reverend Ben ũngĩmũtarĩria atĩa na kiugo kĩmwe? Nĩ kũmwĩra nĩ mũrathime na Ngai nĩ amwĩkĩte wega na nĩ arathiĩ hanene na kĩambĩrĩria gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩnene na nĩma tondu Ngai nĩ ekĩte na nĩ tũmuonete kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha wa JCM nginya harĩa tukinyĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai igũrũ wa Bishop witũ na nĩ turauga Ngai athiĩ na mbere na kũmwararamia we na nyũmba yake athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Thank you muno makiria. Ngai akũrathime nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria even after the event na nigetha maundu makiagirire. Kana hari kaundu ũngĩenda gũkorwo kĩra ashirika JCM? Ashirika JCM nĩ kũmera nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo manyitĩrĩire pastor witũ Pastor Ngina, our Reverend Pastor Reverend Joy na ona makiria our matron ũrĩa ũtũrutĩire wĩra mũnene
tukamuona agitunyitira na agitwika maundu mega koguo ni tukenete ni undu wake Ngai athie na mbere na kumwaramiria mihaka na athie na mbere na kumwika wega na kwira atumia othe a JCM ukai ihinda ni ritu Ngai ni atuonekanire Ngai ni atuiguireire tha na muke inyuothe niguo tunyitanire to ni Ngai munene arata itu othe na utumere mekinyie JCM tondu maundu ma Ngai ni tumonete moke niguo tucereke twi hamwe tondu Jehova ni atwikeire. Amen. Wow, that's amazing. Thank you muno makiria. Yes, mwirori no turagithi na mbere na guguceria guku twacemania na andu tukaraniria makauga 1 2 3 ni tondu wa muthenya uyu wa mwanya uri ugakorwo muthenya wa Friday. Thank you muno ma'am. Amen. Thank you. Ready. Mwirori ni ndakugeithia ni njitagwo Jaja na I am under the company by the name Spymark Security. That's my company. Na niyo irugamirire security guku muthenya wa igongona ria Bishop witu Bishop Benson Kamau na nitubangite wega about parking nitubangite security ara makarugamirira parking nitubangite security ara maka control andu guku thiini makingira na ona kurora ugiteri wa andu ara magakorwo maikarite guku thiini na traffic mwena wa barabara na nitwaritie na OCPD wa Ruiru na ni atuhete borithi 100 na maundu mothe mogiteri nginya hatukinyite ni turona ta tuthiete o wega. Yes. Ugikorwo kirate he mundu retigira maybe security maybe ugimera atia ni igira mundu wothe ehariye guka igongona-ini riri ndakaigue ena guoya aha ugiteri ni tubangite wega gutire kindu kia mundu gikora maundu mothe ni mega gutire ngari ya mundu igathukio tondu ugiteri wi sawa na ngari ciao ni ikarorwo wega na ni bangite maundu mau mothe koguo mundu ndakaigue na guoya ndakaigue ta gutiga ngari yake oke na uba kana oke maguru angĩigua ni eguka na ngari yake ni oke nayo na ni ikarorwo wega na parking ni tuthondekete ni kundu private na ni kundu secured. Yes. Thank you muno makiria koguo mwiroreri security ikiri tight ni mwakorwo mugitaririo uria maundu magagikorwo makihana. Thank you muno makiria ani tugoka kwa wingi na muthenya ucio tutigagicemania. Thank you, welcome. Thank you so much. Acio ni andu twakorwo tugikiaraniria nao mwiroreri witu no tugora kiona JCM ni kurikite mibango yothe riu muthenya wa rucio no ikorwo kukiamukiro ageni no gakigeria ukinye tene nigetha ndukanakiage onawe hagugikara ni tondu andu ni aingi marakiuma na ikuru na kundu kungi gutiganite na kuguku kwa Mombis TV tukauga bazu turakwendithiria all the best anetikira tukoya content ciake tugacikira koguo tukamwendithiria maundu mega na muthenya ugakorwo wi murara.